Gĩcunjĩ kĩa aikia a kura kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa marũrũnganĩte nginya nja wa wabici cia ũthuthuria gũkũ gũthikĩrĩria mateta ma kĩrĩa gĩtũmĩte ũmwe wao gwathwo kwandĩkithia ndũmĩrĩri. Mũndũ ũrĩa ũrenda gũkunya ũmwe witũ ũmwe nĩgetha atũthũkĩrie marĩtwa na nĩgetha wona twathiĩ njera na tuoyo irore tũgirie kũrũgama. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo andũ a Kiambaa? Rĩu tũkĩrĩ haha gũkiuga atĩ ũrĩa ũkahutia kamwe gaitũ haha watũhutia ithuothe Kiambaa nĩ nene gũtũkĩra. Atĩ niĩ nĩ niĩ ndĩramathreteni ona timu yao maheni matheri gĩtĩo kĩa andũ a Kiambaa no nginya gĩkinyanĩre. Aikari aya maratetia mũmbunge wa Kiambaa nĩ kũhũthĩra honge cia thirikari kũguoyohia arĩa maumĩrĩte kũnegena kana kũmũruta mahĩtia, makĩria arĩa maratetio nĩ wathani wake ta mũmbunge. Gũtirĩ ũhoro wa gũtũmĩra the criminal justice system kũpress atongoria arĩa marenda itĩ na tũmakinyĩrie warning na ũiguithanio wa Kiambaa atĩ wahutia mũndũ ũmwe gatagatĩ ga atongoria aya ũkamenya nĩ wahutia o nĩ tũiguithania guo jeshi nĩ tũkwenderio guoya acoke oe borithi oke a intimidate us as the people who are vying in united opposition. Ithe mũtiko to intimidate. Marauga kuma rĩrĩa mũmbunge ũyũ amũrĩkirwo na gũkuruhanio na ngahĩha iria ciaumĩrire hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩa Orokarao, kũrĩ ateti makoretwo makĩguoyohio makĩria arĩa maroneka ta marenda kũhũranĩra iturwa cia wathani gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ĩno nĩ description ya kuonia atĩ andũ acio nĩ maigua guoya mũno nginya mambia gũtũhagithia magĩtũtwaraga borithi. Atĩ niĩ Kĩmani wa Gatũ atĩ nĩ bangĩte inyuĩ atĩ rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ nguni ciakwa. Aya mehĩtĩte kũnyitanĩra na kũnyitanĩrĩra nĩguo kũnyorokia mwathanĩre na mũrutĩre wĩra wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge, makĩendekithia o rĩrĩ DCI morĩtie ciũria ateti aya, ona mũmbunge wao etwo gũcokia ciũria cia kĩrĩa akoretwo agĩkũĩrwo. Bara ici cia bara na kĩ no igathira nĩguo Kawajikwa gake Kawajikwa inuke inyuĩ nĩ inyuĩ na reke inde mwĩre mamwanjĩra nyinuke ninoko inuka ngainuka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.